Hĩndĩ ya kambeini cia gĩthurano kĩnene, onjoria a mĩarĩro kũratuĩka nĩrĩo maingĩrire Thika taũni na nginyagia rĩu matirĩ maroima, ũndũ ũrĩa ũhotometie wonjoria wa arĩa mendagĩria matuka-inĩ. Kwani wao ni wakubwa aje wauziane town mbele ya duka ya mwenzako? Eh? Inawezekanaje kusema ukweli? Atũrĩte arehete hũka ciaingatwo taũni Nairobi igoka Thika. Gĩkĩ nĩkĩo gwatuĩkire mborera. Maroiga onjoria aya a mĩarĩro makoragwo moimĩte Kayole, Roysambu, Githurai na nginya mĩena ĩmwe ya Murang'a na mokaga kwendia indo ihanaine na iria mendagia thoko-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte biacara yao ĩcoke thĩ. Kĩthĩna kĩu gĩothe no kĩrĩka atĩa? No kĩrĩthira tondũ kwĩna mũbango wa kuongerera more markets in other areas nĩguo county ĩhote kũ accommodate andũ othe arĩa matarĩ na gwa kwenderia. No obitha wa kaunti ũrĩa ũrũgamĩrĩire Thika aroiga nĩ mageretie kũnina onjoria acio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ.